Thutha wa thirikari nene kũrugũria tabarĩra kĩhĩri cia ũkũria hĩndĩ ya mĩhang'o ya gĩthurano kĩnini mwena wa Olkalau Nyandarua, wondi ya Karau yagunĩkire na tabarĩra ya thoko taũni-inĩ ya Olkalau, kĩrathi kĩa natharĩ mwena wa Rũriũndũ na tabarĩra ya maĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaga, no rĩu tabarĩra icio cirĩ gũtiganĩrio, ona mweri ũmwe ũtathirĩte kuma aikari mathurana. MCA wa Karau Daniel Gitau akiuga ĩyo nĩ thoni nene harĩ thirikari. Nĩ project nyingĩ cigwĩte, nĩ marokire kũrĩa Kaga marenja bohoro, matie marekĩra solar, matiganirio ũguo. He kũndũ kũrĩa Rũriũndũ kũndũ kũrakirwo ECD yakanirio ũguo na ĩratiganio ũguo. Tarĩu gũkũ thoko hena irima rĩha inene mũno, ona ciana cingĩgwa mathikĩte na tũrũbaũ tũnini, ũndũ ona mwana angĩũka hau nĩekũgwa. Koguo Moses Kuria ona warũgamĩrĩire wĩra ũyũ, cokereria wĩra waku, tondũ ona 2027 no mũrenda kura. Ningĩ mũtiakaga nĩ ũndũ wa kura, mwaka nĩ ũndũ wa service ĩrĩa mũheaga mwananchi wa kawaida. Kuo mũke mũrĩkie thoko ĩno. Atumia nĩ maraurĩrwo, maranderia mũkĩra wa bara, nĩ magĩte gwa gũthiĩ. Thoko-inĩ ya Olkalau mwaka ũrĩa ũrakorogetwo mwena ũmwe nĩ wanjĩrĩirie kũmomoka na irima rĩa kĩoro gũkunĩkwo na ibati. Mbica o ta ĩyo arĩyo ĩragũtũnga thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaga na natharĩ ĩmwe mwena wa Rũriũndũ, kũrĩa waki wa kĩrathi na tabarĩra ya maĩ ũrĩkĩtie kũrũgama. Nĩ tũngĩũria mũtũiguĩre tha tu, mũke mũtũrĩkĩrie kĩ borehole ĩyo, mũtwĩkĩrĩre mĩberethi, na nĩgetha ciana icio citige gũthĩnĩka nĩ maĩ, ciambĩrĩrie kũnyua maĩ. Mbere nĩ tuokire tũgĩakĩrwo kĩrathi kĩrĩa kĩa ECD, na kĩrathi kĩu twakĩrwo ti kĩrĩku. Makĩria tũkona mĩtaro yatuĩkire ya kwenjwo, mĩtaro nĩ yarehire thĩna mũingĩ mũno igũrũ rĩa ciana. Ciana igĩtuĩka cia gũikara mĩciĩ, ikĩaga gũthiaga cukuru nĩ ũndũ wa marima mau. Tũkonaga rĩu ningĩ atĩ ona rĩrĩa marima mau meho-rĩ, ithuĩ tũrĩ aciari a Rũriũndũ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka, tondũ mathomo ma ciana rĩrĩa matuĩkĩte ma gũcoka na thutha, ithuĩ nĩrĩo tũrorĩra. Aikari maugĩte onao mena kĩhoto gĩa gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia thirikari, o ta Akenya arĩa angĩ kuona onao nĩ marĩhaga magoti, makĩenda thirikari kũhingia kĩĩranĩro kĩayo, akorwo ndĩrarongoreirie kuha aikari ya Olkalau na tabarĩra Kiundutho. Harĩa police station harĩa harakagwo kĩrathi gĩa ciana cia natharĩ, twatigairwo mĩtaro ĩyo ũguo nĩ mathire, tũtikĩmenyaga kana mathire macoke kana mathire atĩa. Twĩna thĩna nĩ tondũ handũ hau ciana nĩho irathomera, na nĩ ciana nini no igĩre mĩtino hau. Niĩ hakwa ingĩũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũthuranaga-rĩ, ithuĩ twatiganĩirio atĩa? Akorwo nĩ mũgũtũteithia ta thirikari-rĩ, mũtwĩre mũke mũtũrĩkĩrie handũ hau, nĩ tondũ twĩna ruo nĩ ũndũ wa ciana icio cia natharĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.